Koya gatatu kiromaniririo ruguru rwa bururi mutaratara-ini wa kwandikithia amemba erũ kiama-ini kia ODM. Vijana hoe! Mucemanio wa muthia kiharo-ini gia Posta Bungoma ugomeirwo ni ngahia iria ithatirio ni borithi gikundi kia nyanake iria ciĩkũirwo gũtũmwo ni ang'ethanĩri a kĩũteti ikigeria kũrũgamia mucemanio ũyũ. No na kũrĩ ũguo mwaria o thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩmakomithĩtie irendekithia rĩa mũcirithania mũnene Martha Koome rĩa gũcemania na President Ruto keheri-inĩ kwenjera kĩhumo kia mateta ma ungumania magoti-inĩ, makiuga ũyũ ni ũthigani wa rũhonge rwĩyathĩte na ũrĩa nĩruo mwĩgitio wa muthia wa Mũkenya rĩrĩa aretha kĩhoto. Namna vile bwana Ruto anafanya ingine ni kinyume na sheria na katiba. Mahakama imekuwa ikitoa uamuzi. Yeye anasema yeye hataheshimu uamuzi, lakini yeye mwenyewe ni mtoto ya mahakama. Kũringana na Raila Odinga, mũcemanio wothe gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na thirikari ũbatiĩ gũkuruhania mĩena yothe ya kĩũteti o nginya mũingĩ amwe arauga koya President Ruto arĩ na muoroto ũngĩ. Mahakama iko independent. Mahakama inatoa uamuzi kulingana na sheria na katiba ambayo iko pale. Nikienda pale nikitoa ushahidi ya kutosha kusema hii ushuru ni juu sana, punda amechoka, plus amwe ya namna hiyo, simeamuliwa namna hiyo. Kama yeye anakataa hajakubaliana akati rufaa. Ona gũtuĩka mĩcemanio ĩno rĩu ĩcenjetie ta mĩeke ya kambĩini, Odinga ndanagũtetera cioneki iria AZIMIO yarĩ nacio mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ũmũthĩ akiuga Kenya Kwanza kwĩgwatia thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na magoti nĩ kĩonereria kĩa manifesto ya thirikari ĩtararuta wĩra. Nyinyi mlikuwa hamna mpango ya utawala. Nyinyi mlikuwa mnadanganya wa Kenya, mmehadaa wa Kenya, msema uongo na mmeshindwa. Mlikuwa mnalaumu Uhuru watio bei ya mafuta ni juu hapa Kenya kuliko Uganda. Mafuta yanatoka Kenya hapa. Sasa mafuta yanatoka wapi? Si hapa Kenya. Lakini bei mafuta kule Uganda na Kenya ipi iko juu zaidi? Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũiyũkirio nĩ mwaho wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kioni. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba erũ a kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi, Kioni nĩ agĩire kĩonereria rĩa mũcemanio gatagatĩ ga President na Martha Koome, akiuga mĩario ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkuruhania a Kenya othe. Martha Koome kuga nĩ agũthiĩ ikare nake thĩ, harĩ ithuĩ nĩ mahĩtia manene mũno, tondũ athiĩ gũikara nake thĩ na twĩrĩ na macira gatagati gaitu na thirikari ithuĩ twathiĩ kwarĩrĩrio no gĩikaro kĩu Martha athiĩ gũikara nake thĩ. Kaunti-inĩ ya Mombasa, President wa kĩama kĩa mawakiri LSK Eric Theuri ona akeneregania na mũcemanio ũyũ akiuga igoti nĩrĩo mwĩhoko wa muthia wa mũndũ o wothe ũretha kĩhoto. As a law society, we take a very firm position that such dialogue is misplaced and has no place in our constitutional architecture. Theuri yaugĩte ũndũ ũrĩa wa bata President agĩka nĩ gũcũnga mũhera. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.